Etago Sidia Mwakirato Jane Matharau. Na kaina matharau ate Jane uyu. Kaina matharau ate Jane uyu. Jane uyu agagocidia onetie mundu gwitwo Christopher maundu maingi muno. Na gutondo Christopher no agateneri hindi yo gucida wenda akereiro fea. Na ko ni rikare ya bogwa ri. Hindi yo ni kuheagwo mwihoko gaturaga wetereire. Mwihoko ni gakuhikia. No. Ta thiko ici muramenya ara mundu rucini ngasi igathira thaa 7. We? So call very dangerous. Tiga ngasi. Ate domena matano makire wifi yako ni athira. Kae bere atumagira ki? Bere atumagira ki? Kau gabuku ndithomaga. Cio cira basi. Ndarugire subject iyo. Exactly. Ndaigua ndeto yo na no agithini njega wa fuana. Njega wa fuana. Ngagithika muno muthuri. Ona mundu wetagwa gitawa wetaithina kuithe muno makiria. Tagwo gitawa Dredi. Wa Dredi. Atheka Dredi. Njuiri. Medega. Ni ho atenda kurikia rethi. Atheka Medega. Niguo ndiciragia. We ciragia kuguo ndui. Niguo uthi nende araricenjirie. Ndukehaita gatha wa hango nengerekerea. Okumia ndu gitawa wetaithia. 20. Iko ima riu ri. Ora mucio no ndamuona. Mucio no. Mucio thukucagirite. Mucio mo Alex Wirasho. Na Kangoroti wa Naomi. Kangoroti wa Naomi. Guma kuregesha. Na jamba kuria gwitu na ikuru. Egwitwo Shonji wa Fagaria. Ona Sara Muthare. Onake mutambo-ini. Kabisa. MC Kapalo Senior ari kurega muna gatanga. Na nake we mutambo Joyce Kime kuri muna Kahawa West. Onake akwira ni akuire muno makeria. Mothe Dr. Huko athiete ku. Dagitari. Ndakire ku matha. No wegara headphone ya kirima mato ya moroto. Hau no wega dagitari geithika na njeri akire by the way ri oko ndi na andu mecigo thini wa moroto. Ndi mwire furu bogwa niko mo connect ndi na bluetooth tudi hore mutarani tondu tureka cia 10 kisija. Yes. Cia gutiriha tabara rucini rwegaro muthi kabisa. Na tondu tugire muthi twendaga kuona ithuĩ tũrĩ aciari no twamũrĩkwo mũno by the way mũno mũndũrũme naigua kisija wakerwo arĩa bithi wete kuga no arike maũndũ maku moreri. Afana. Tucoke Baranginyo. Tucoke Baranginyo. Nĩ muhimu. Heko tukwaragia na mutarani microphone tari yao ni kisija. Na egere maine mwana wa kairitu na nä ndeto njega tondu generation ĩrĩa twĩ nayo na maũndũ marĩa mekuna nĩ maingĩ mũno. No wega mũkuhĩ thikũ ici aĩko mũndũ arakĩhũrwo. Tarĩu nĩ wonaga tene ciana nĩ cieragwo kana weragwo mwana nĩ kũgũrwo agũragwo. Agera super. Atha ici ndũngĩmwĩra mwana nĩ kũgũrwo agũragwo. Ndaheni matukũ maingĩ. No keragwo atĩ ndũkanareke kahĩ gakuhutie. Ndukanareke gakuhutie. Mwana kairitu uramwira uguo. Thaa ici ndeto cirario ciraruku ure kuri tondu muciari haha waremererwo kwira mwana definitely angikora ndwina mundu wa kuria kiuria rĩtirĩra mwana eragwo atĩ nĩ waku na society icio ruga mwana nĩ wakwa na nĩ wakwa ndĩ wiki. Na nĩkĩo mũtarani haha Madam Margret mwana wa kairĩtu thĩinĩ wa thukuru na nĩtũrona nginya mĩrĩ yao nĩ ĩracenjia tene mũno makĩria. Hihi mũciari arabatara gũtreat mwana wake kana gũikara na mwana wake atĩa kana mũtigĩre mwarimũ? Aca mwana nginya wa kahĩ thikũ ici unfortunately turaringo miena yeri tirire atwarora ati mwana wa kahĩ sawa twa maitho makwa marongoreirie mwana ũyũ wa kairitu tukumurora atia ni othe namba ni hari aciari ingimera ta mutarani ni mambe mathomithie ciana boundaries mihaka na mihaka ĩno ũkũmĩrutio mũciĩ. Ũmũthĩ njũkire kwarĩria aciari o mũciĩ angĩkorwo ndũrĩ wathomithia mwana waku kũigua no
ona kumiuga ndangihota koguo riria oria arakura na nĩ maundu twagereire turi airitu kuo nĩ maundu twi magukora twiiritu twitu na twitu tugikora koguo boundaries mathina matwagereire ithu tutathomithirio boundaries twacithomaga on the job mundu agoka gukuhiriria ukamwira aca tiga gweterera kahinda kau gakinye ta uri muciari mwana ucio wa muiritu mwire no ufatairwo kumukuhiriria no tafatairwo kumukuhiriria o gatene haha moka magatwira twathomithio horo wa puberty tondu makomakire very proud about it how no woyaga the chance ya kuoya that conversation number 1 ginya aria maciaranirwo nao anake ginya cousins riu akoni marashuhana horo cio karugamira hau ukamwira no no ramwira no niki ukamuhe itumi tokumwira no riu ndirenda gukona ukihagi ndirenda gushuhana na neighbor na arugana twana tu uguo marakambanya football ati umwire no ni ukumuhe gitumi ukumwira riu tondu maitu no anene hai na ni uthakarire ihu ari thakariti hutagio ni andu othe wona no guthio uthakarite oguthaka ndungithio mwire maritwa macio maritu ndari arakinya hakiri ku understand ukumuhe in a word in a situation aku understand maitu ni uthakarire ni wona uri orirukire riu ihwa na ihua rithakariti futagwo ni mundu wothe na ikonie ndi muciari waku ni ndirakumenyerera urareka andu aria angi niki makire miaka iyo na njira gwero njira mutarani Margret ni kwira mwana wakwa ngambia mihaka kuma haria mucii no kamwira ngina wa thukuru mwarimu ndukamuhagi no kumwira ati onake kana haha ni utiraini mwana kuma party yako ni reta muciari ndimutiraini uria gubatara guikara umutiraini uria akubatara guikara tondu namenya ona to mwarimu mundu wothe mugima ni akorwo akuite some authority hari mwana na ni akuigwa guoya athie kurega ni araigwa guoya ndimwire aca kana aca tigane nani aigwa guoya niki tondu mundu ni mugima na mundu wothe mugima kona authority either njega kana njuru kuko eta muciari ni ukamwira ukamwigira mihaka hari andu agima hari okone mwiritu hari andu agima arume niguo mundu ikaraga oko ni mwanake hari andu agima airitu niguo guikara ni tondu ukuhuthira kindu mara understand at their level tondu ela kairitu ni ihwa gakenaga muno na mwana nginya utara understand uroro yuga nduthi ugure ruci umurehere koja mundu wothe muthuri wothe muciari ufatairwo oko ni ta ihwa riu ni urathio kagura ukamurehera ukamuhe demonstration ikana ciana ici tura CBE mareka practical very practical ugo no ngihota ukagira kahua kau ukamutariria mamu ihwa riri gima niguo ni njoya ihiga iri ihwa rithaka ngamera ni wona riri thaka reka mundu ahutie arute kapeto kamwe uri ongi arute at the end of the day rihuana na atia kanjirani rishongi we urona atia ni ukwenda mathi makifutago mwana ucio akanjira aca never nginya akanyita uhoro ucio nako na mbica ni ta kuga muthuri wi hau muno makire gato mulika muthuri na mwana akairitu koguo muthuri wi hau mwana wake aramenya kumuhaga ona mwana wake agithii na mbere kuneha ni ugwati angia kumuthomithia tondu riu aikoni aramuhagie ona mamae ona cousin ona neighbor tondu no family ni kuri iria cingi kiingirana muno no muhaka umukorwo ukimuonia boundaries icio muno no ngihota wi muciari wa muthuri matigwa ni wendo wa mwana ni wendo we muhagie no muonie boundaries ndagagitware wendo ucio hari angi na ningĩ ndũkamwende mũno mũte ndũkamwende mũno mũte na hakĩcija ndona twĩna ndagĩka ta ithatũ ũguo arĩria mũciari wĩ hau nĩ tũrathiĩ midterm kana nĩ marathiĩ midterm ti tũrathiĩ nĩ maroka kuma thukuru mũciari ũkũmwĩra atĩa muciari kindu ingimutara thaa ici ni tukwenda tucokie ciuria iria maroria na nginya iria mataroria tondu chance mistake ya tumika ta ciari ni kuasimu ni moe
na ndakwira ona tari kwe mwine winete ino ni nyũngũ ya Ngai ndiagaga mũteng'ũri koguo korwo ndũrateng'ũra gwaku kwĩ ũngĩ ũgũgũteng'ũrĩra wega na ithabu rĩaku korwo ndũrekĩra anja kwĩ mũndũ kũgwĩkĩrĩra anja. Koguo wĩ mũciari ikara thĩ wĩyũrie atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndarĩ kairĩtu, rĩrĩa ndarĩ mwanake at this age nĩ marĩkũ mangiaga? Number 1 nĩ relationship. Yes. Nuona? Number 2 nĩ freedom ĩno yoka. Tondũ angĩkorwo ndũragĩrwo cukuru oya matatũ no kinya mũciĩ o rĩrĩa ũrĩenda. Nuona? Koguo mũciari nĩ ikare amenye ciũria ici maroria na iria mataroria ngũmahe anja atĩa. Rĩu for example ngũhe na twana tũtũ tũnini. Kwĩ mwana wanjĩrire ũmũthĩ mwarimũ wa mathabu rũcinĩ anjarĩirie na mũthenya wakwa uma mũru. Wĩ ta mũciari nĩ atĩ ũhete nĩ atĩ ũhete mwana ũcio atĩ akĩarĩria ũguo mũthenya wake ndũgũthũka. Nĩ atĩ what have you given to ama arũgamĩte na ndarikana kĩũria kĩu nĩ mwana wakwa ngĩmwĩra ndũkoragwo wĩ wiki just because ndũranyona ndũkoragwo wĩ wiki wĩ hau ũikarĩte ũguo number 1 integrity is very important. Angĩkorwo ndwauma na mahĩtia ĩtĩkĩra ĩra mwarimũ sorry. Niona marũa nĩ mandĩkagĩra arimũ kuga sorry I call they on the wrong. No ĩkorwo nduma mahĩtia-inĩ tondũ ndirĩ kũraihu na arĩa angĩ makwendete me kũraihu. Number 1 hau niho tuthomithagia ciana spirituality. Hau niho etaga God the Father, the Son and the Holy Spirit. Agacoka ageta nyina tata na andũ arĩa makĩmwendete mwana ũcio in him in her aigua ta there's a whole team behind him. Rĩu ũkĩmwĩra he will never be. Nĩ aririkana ciugo cia nyina augire I will be ũrĩa Bibilia ikiugaga. Unaona? Koguo we mũciari no mũhaka ũhe mwana answers before the questions come. Unaona? Tarĩu mũguo tũkugaga angĩendeka nginya gũkuua nĩ mũndũ ngari-inĩ ici cia public na mũndũ ũcio amwĩre wĩ mũthaka nĩ ngũkwenda. Mwana ũcio waku nĩ ũhete anja ya gũcokeria mũndũ ũcio. Tondũ wakwanjia kuona ndĩ mũthaka thiĩ nake kana ndigathiĩ nake. No korwo nĩ wamũheire anja nĩ akũhota kwĩra mũndũ ũcio no instantly na ũhoro ũcio thirĩre hau. Koguo nĩ tũgeragia kũhe ciana citũ anja ya ciũria iria maroria na iria nginya tũĩ matiratũria na nĩ tũĩ ciĩho. Tũngĩmenyera gwĩkaga ũguo mwana waku gũtirĩ hĩndĩ agekora agĩkuĩrwo hakiri-inĩ ũngĩ. Ĩni gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ agakuĩra. Na rĩu nĩ ngwenda nyongere kaũndũ kangĩ kanini harĩa njugire ũhoro wa brain. Andũ maroria mwana angĩkwo ciĩko ta icio irekirwo nĩkĩ? He kĩndũ gĩtagwo in the brain gĩtagwo RAS, reticular activating system. Nĩ agĩkũyũ tũgĩte gĩcungi kĩa hakiri. Mwana angĩgakinya gwĩka kĩndũ akĩonete maita maingĩ kana agĩcirĩtie maita maingĩ gĩcungi gĩkĩ tarĩu tũngiuga atĩrĩ tũkũgũra ngari cia rendi tumagare tũkwanjia kuona ngari cia rendi kĩndĩ ciathondekwo itũire ho no tondũ nĩ twarehe top of mind icio tũrona. Koguo mwana ũyũ focus yake haha anjia kwĩonera maũndũ ma gwĩka ũru ona mũru watuĩka top of mind. Nĩkĩo ũrona nginya nĩ arona ta kaũndũ ka kawaida gwĩka horo ũrĩkũ gĩcungi gĩkĩ gĩkoragwo gĩ kĩega na nokĩo rĩrĩa mũndũ aheo ndawa street-inĩ ndĩrona maheagwo arabu ũkerigwo ũkaheana pini mbeca ikarutwo nĩ very powerful na nĩkĩo gĩteithagia mwana gũkorwo arĩ focused. Wona nĩ kanyamũ gakoragwo very key to the brain of a child. Na ũrĩa mũciari angĩka gũcontrol kanyamũ gaka nĩ kũhe mwana waku focus ti kũmwĩra thoma ũgĩe nĩonete angĩ magĩte na gũtirĩ kũndũ mathiĩte. Wona nĩ ũkamuonia a vision kuma kũrĩa kũraihu no ũtuĩke ndagĩtarĩ no ũtuĩke ona okorwo ndũgũtuĩka ndagĩtarĩ nĩ nyonaga ũkĩina ta nyandĩkĩra nyĩmbo iria ũngĩtungĩra nĩ nyonaga ũgĩkora kompiuta kageria gũthondeka app. Wona ũkaroya meciria mao ũkafocus handũ nĩkĩo maũndũ marĩa marĩcungaga hakiri-inĩ ciake nĩ maũndũ positive maũndũ ma kũmũteithia ti maũndũ ma kũmũte. No waga gwĩka ũguo arĩcungaga maũndũ marĩa arata marauga agatũra arũmagĩrĩra we ũrigagwo nĩkĩo waragia ũkamwĩra athome na ndaraigua. No mũhaka ũkorwo ũkĩmũhe something to focus on gũcontrol kanyamũ kau ndauga. Thengi mũno Margret, na tondũ makanitha mekuo na mathukuru mekuo na aciri me hau
muciari na aya othe mangenda ukona makiamukira motaro maku ri megukunyita atia? Nyambe njuge kuria ngoragwo Mindful for Schools and Athalia Psychotherapy. Thari angitariria tutikoragwo horo wa mashukuru. We have Mindful for Schools, mashukuru, Mindful for Workplace, andu aria mararutaira maofici ta inywe. We have the Shield for our forces, and we have the White Coat. Rua magituroraga madagitari ona ni marenda andu makumamenyerera na ni turi Maisha Mothers, atumia aria makigeragira maundu maritu thiini wa muturire. Na mundu ungienda kunyita no atunyite na our social media Athalia Psychotherapy, nikuo tukoragwo na no heane namba yakwa ingigitikirio. Yes. No heane namba 0726 35 40 70 0726 35 40 70 70 mwisho. Na ngatha muno makiria geithia andu ereta tuturauma wa kumageithia iyo kwa ibara nene muno makiria uthire muoroto no atugeithia o ndu mwana yothe maraguthikiriria ona kuria kwanyu muci ugitiri ha nyambe geithia andu agwitu kuria Mathira ni kundu kwega Macira Makisomo. Yes kundu kwega na andu aingi enda kugeithia ni mutumia witagwo Muthoni wa Buthia, a very powerful man. Mutumia ongirugama andu mamenya ni mundu makinyeire. Geithia maitu Rosemary Wanjiku na my sister na twana twitu na ari othe makinjui tuciaranirwo nao na aria manderete. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ twakena nĩ twatĩĩka na twagetari ngiri tukioka no kaigua ikaya ritu. Asante sana. Ngatho cia mwanya mũno makĩria mũthikĩrĩria, twĩna ndagĩka 19 ndama tũmĩkinyie kingi. Biacara nĩ irakũra, nĩ urenda kuongerera stock kana kugura macini na nĩguo gũkinyanĩria biacara yaku